Akiaria thukuru-inĩ wa secondary wa mwana wa Ruiru, mũmbunge wa gũkũ Mũmbunge King'ara nĩ acakaĩte wagi wa taitũ kũrĩ thukuru cia mũingĩ na mĩgũnda ya mũingĩ iria rĩu irĩ ũgwati-inĩ wa gũcemwo na kwĩgwatĩrwo nĩ tũrĩa nĩme. Including haha Ruiru boys gũtirĩ title deed. Akĩora mũgũnda no wa grabĩtwo. Fortunately matiakorirwo mekĩrĩte structures, nĩ twahotire kũrũgamia matekĩrĩte structures. Koguo thaa ici nĩ twagiana na ũrĩa tũngĩgĩa title deed ya mũgũnda ũyũ nĩgetha twĩkĩre perimeter wall nĩgetha ona cukuru ĩtuĩke safe. Na noguo tũgwĩka kinya macukuru marĩa mangĩ meho na technical institute ndĩrĩ na title deed, koguo maũndũ mau mothe twĩnamo. Cukuru nĩ ĩrabatara kũirigwo. Nĩ ĩrabatara kũirigwo tondũ rĩu ona itĩ nĩ ngoretwo cikiura itĩ, ngagũra itĩ, ngagũra deski na ngamenya kana andũ maroka magacibunjanga magacikia ngũnia na magathiĩ nacio makaiya. Rĩu niĩ ngoretwo ngĩgũra itĩ ngarigwo no ciũraia itĩ nĩ ũndũ wa scrap metals. Gatagatĩ wa thukuru 40 cia secondary iria irĩ Ruiru no ithatũ tu irĩ na taitũ, akiuga kũrĩ na bata wa thirikari kũhiũka narua na kũgitĩra mĩgũnda ya mathukuru na ĩrĩa ya mũingĩ. Gũkĩrĩ ũguo, King'ara oigĩte arĩ na mũtaratara wa watho ũrĩa akinyĩtie mbunge-inĩ kũhũrĩra ndebe mendekithia make. Ndwarĩte bill kũrĩa bunge nĩ hĩndĩ ĩ second reading, nĩ ndamitwarĩte last time ĩgĩkuĩra senate na nĩngũria senate ritarĩ matikamĩũrage mĩgũnda yothe ya mũingĩ gĩa title deed makĩria mũno macukuru. Mũmbunge King'ara ũrĩa ũrugũrĩtie waki wa nyũmba ya gũkomwo nĩ arutwo thukuru-inĩ wa Ruiru oigĩte arutwo aingĩ nĩ mekuohorwo thabarĩ ndaya cia gũthiaga thukuru o mũthenya na mathomo mao magacĩre ona makĩria, hamwe na kwagĩrithia mĩtugo ya arutwo kuona mahinda maingĩ marĩkoragwo marĩ thukuru. Phase 1 ĩgũkorwo ĩgĩkomwo nĩ ciana kĩndũ 150 na cukuru ĩno ĩna ciana makĩria 650, koguo bado ciana nyingĩ citigũkorwo cikĩgĩa na kamweke ga gũkoma cukuru ĩno, no nĩ tũgũthiĩ na mbere kuona atĩ nĩ twathondeka facilities, nyũmba cia ngoroba iria cigũtũma ciana ciothe hihi no cikorwo cigĩikara cukuru na igathoma ũrĩa kwagĩrĩire. Project ĩno nĩ gũteithia Ruiru constituency nĩ tondũ gũtirĩ boarding school thĩinĩ wa region ĩno, na nĩ gũteithia mũno tondũ ona ciana nyingĩ nĩ cikoretwo cina challenge ya gũthiĩ kana kuma kũndũ kũraihu mũno, rĩu na mathomo mao magatuĩka affected. Ona boarding ĩyo yoka andũ mambi gũikara cukuru ĩyo nĩ ũndũ tũĩ wega biũ. Cukuru ĩno nĩ the best thĩinĩ wa Ruiru na nĩ tũkuona performance nĩ kuongerereka, discipline ona nĩ gũkorwo ĩ njega tondũ rĩu andũ magĩkorwo matirainũka mũciĩ makonana na andũ arĩa ndawa, magakorwo atĩ mararara gũkũ na gũtirĩ handũ marona na mwendia wa ndawa, koguo matigũgĩciona na mũndũ aikara gũkũ tamu ĩmwe atekuona ndawa ona inũka ndekuona bata wacio, nĩ ũkorwo amenyerete gũikara ta cirĩ. Nĩ ikinya rĩgathĩrĩirio nĩ arutwo makiuga makoretwo metereire kwa ihinda iraya thukuru wa ũtuĩke wa gũkomwo. Tũrakena mũno na nĩ ũndũ tũretereire kwa mahinda maingĩ mũno na rĩu nĩ tũraigua wega, ona rĩu akĩrora maũthiũ maitũ gũkũ ũrĩa tũkĩhana no gĩkeno. Waki wa nyũmba ya mbere ya gũkomwo wĩrĩgĩrĩirwo kũrĩkĩrĩra gũgĩkinyĩria mwambĩrĩrio wa mwaka ũkĩte. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.